Tabarĩra ya gũteithia andũ gwethana na gũkinyanĩra na andũ ao arĩa maumagarire na matimenyekane na kũrĩa mathire wathire kũ ũmũthĩ ĩingĩrĩte ngurumo-inĩ cia Sabasaba mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũciĩ ũyũ nĩ wa mũhunjia Kĩmote. Niĩ njĩtagwo George Kĩmote na ndĩ pastor gũkũ gwĩtagwo Kandani Sabasaba, taũni ya Sabasaba na nĩ Kahumbu location, constituency ya Kĩgumo. Mũhunjia ũmũthĩ nĩ ithuĩ etĩte tũmũteithie gwetha mũriũ wake worire. Mũkĩte nĩ tondũ wa kwenda gũtũteithĩrĩria igũrũ rĩgiĩ mwana ũrĩa mwana wakwa wĩtagwo Samuel Ngigĩ Kĩmote. Nĩkĩo gĩtũmĩte mũke kũndũ gũkũ tondũ mwana ũcio wakwa ta mĩaka 12 nĩ akoretwo atekuoneka na akĩũra na gũtirĩ handũ arĩ oneka na gũtirĩ handũ arĩ aiguĩka ona gwata ũmũthĩ. Koguo rĩrĩa mũkĩte gũtũria gũtũteithĩrĩria wathire kũ, ũndũ ũcio no ũtũkenie mũno tondũ nĩ ũgũtũteithia ũhoro wa kũmatha mwana ũcio kũrĩa arĩ. Rĩrĩa ndokĩra itekũmuona maita maingĩ ta hĩndĩ ĩyo ndamwakagĩra nyũmba, ndokagĩra ngarũgama na haha thome ngona ũtokĩte. O ũrĩa okaga tondũ nĩ agĩũkaga agagĩũka mũciĩ agakĩnjĩra mami nĩ ndoka na nĩ ngũcoka thiĩ ndigũikara. Maita maingĩ okaga kĩroko na agathiĩ hwainĩ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nyonaga nyumagĩra na haha bara ngona Ngigĩ ũtokĩte na ngagĩcoka ngona no gũkĩheneka ngũkĩhenekaga. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ingĩona okĩte no ngene. Mĩaka ĩyo yothe ĩkoretwo ĩrĩ igũtha rĩnene mũciĩ-inĩ ũyũ matonete ũmwe wao. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũturaga mũno na ũgekĩra kĩeha ngoro tondũ mwana na mũciari gũtirĩ hĩndĩ moranagwo. Na nĩ ũndũ ũkoragwo wĩna kĩeha mũno tondũ mwana ũcio wakwa gũtirĩ hĩndĩ itamũririkanaga mũthenya na ũtukũ ngĩhoya. Wanyita na ngĩra Ngai akorwo nĩ atũraga muoyo nĩ ũkamũrehe. Wanyita na angĩkorwo inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai ekũmũteithia atĩ athire kũ, Ngai nĩ ekũmũrathima. Wagũkorwo inyuĩ Ngai nĩ inyuĩ araika agũtũma mwana ũcio wakwa oneke. Hihi mwanake ũyũ egũkũra atĩa nginya kumagara nja wa mũciĩ wanyu? Mwana ũcio wakwa aciarĩtwo 1981 mweri wa ikũmi, mweri wa ikũmi no mweri October hau ũguo. Na mwana ũcio ndĩkĩmũrerete ũrĩa ciana iria ingĩ ikĩreragwo, agĩcoka agĩthomera primary harĩa ĩtagwo Kandani Primary School. Na agĩcoka agĩthoma kũu agĩcoka agĩthiĩ harĩa agĩthiĩ secondary harĩa ĩtagwo Gĩthũngũri Secondary School. Na kumagia hau nĩ agĩcokire we mwenye agĩkiumagara. Arĩkia form 4 ndathire college tondũ marks itiakĩmwĩtĩkĩtie ũgĩthiĩ na kũu mbere, koguo nĩ akiumagarire na agĩkiumagara na Ngai akĩrĩ mwega akĩheo wĩra agĩcemania na kambuni yamwandĩkĩte ya Mũhĩndĩ, na kambuni ĩyo nĩ yacokire ĩkĩmũtũma na gũkũ Kitengela kũrĩa Baburi, Baburi, Baburi Cement. Kũu nĩkuo rĩa mũico twagemanĩte nake ta kĩndũ about 12 years ago, ta mĩaka 12 mĩhĩtũku. Akiumagara na kũrĩa rĩ, harĩ o mũthuri wa gũkũ gwitũ wĩ harĩa Kahumbu wĩtagwo Kamande, wĩ harĩa hetagwo hau Kamungu, na agĩthiĩ akĩmwandĩkithia kũrĩa andĩkĩtwo wĩra mũthuri ũcio. Akĩmwandĩkithia kũu kwa Mũhĩndĩ kũrĩa arutaga wĩra rĩ, nĩwe wahotire gwĩka atĩa? Gũtũma ahote gũthiĩ na kũu guothe. Kũrerĩkana agirwo arĩ mwena ũrĩa arutagĩra wĩra. Twacemania kũndũ kũu rĩ, nĩ akoretwo thĩinĩ wa kambuni ĩyo arĩa mamwandĩkĩte, Mũhĩndĩ ũrĩa wamwandĩkĩte. Nĩ akoretwo andũ acio mabangĩte mũbango wa kũgoma, koguo nĩ akoretwo ahũrĩire mũthuri ũcio ti Kamande thimũ akamwĩra ndarona ngigĩ ta ciumia 2 ũguo, na iga ndarona ngigĩ rĩ, nĩ twathire oro kuo na mũthuri ũcio ũgĩtwo Kamande akĩmũria nĩkĩ kĩratũmĩte wage ta ciumia 2. Akĩmwĩra kĩrĩa gĩatũmĩte age ta ciumia 2 tondũ aruti a wĩra magĩthiĩ wĩra nake nĩguo okaga ciumia icio 2 yagoka servant quarters. Aima servant quarter arĩa magĩũka makiuma wĩra nake akoima agathiĩ, koguo akoma na kuo ũguo nja. Orio sababu kĩrĩa gĩatũmĩte ore ta ciumia icio 2, Oigire tondũ aruti a wĩra nĩ mabangĩte nĩ mekũgoma, no we tondũ ndagomaga, we ndaigua ena wendo ũcio wa kũgoma, nĩkĩo gĩatũma akorwo agĩka atĩa, akĩũra. Rĩu nĩguo mũnene ũcio wake akĩmũragia atĩrĩ, ũcio wĩtagwo Kamande, nĩkĩ kĩagiririe ũkĩhũrĩre thimũ ũkĩnjĩre nĩkĩ kĩa nĩkĩ kĩagiririe ũhũrĩre thimũ ũkĩnjĩre ũrĩa marabanga? Akiuga ndingĩakwĩrire tondũ andũ acio maigaga wona nda wona nda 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 report nĩ mekũhũ nĩ mekũhũra. Rĩu makĩrĩkania nĩguo ndakĩmũririe atĩrĩrĩ, rĩu Ngigĩ rĩ, nĩ ũkĩrĩkĩtie nĩ wakoretwo warĩkia nyũmba, akoretwo arĩkia nyũmba ĩno, we wakoretwo aka nyũmba ĩno. Na rĩu rĩ, nĩ wakĩrĩkirie kĩrĩa ona ng'ombe yaku ĩkĩrĩ oro hau. Na rĩu ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona kũhana oro ũguo mũndũ ndahũragia thimũ, tondũ no ũthiĩ handũ ũbatare. To tingĩiga atĩ tũkũbatare, onawe no ũtũbatare, na no ũhũre thimũ, kana ithuĩ tũkũhũrĩre thimũ. Na kumagia na hĩndĩ ĩyo rĩ, tũgĩgĩtiganĩra nake o kũndũ kũu. We nĩ wathire kũu? Ĩĩ twakĩrĩ twakĩrĩ na mũnene ũcio wamwandĩkithĩtie kũu. Rĩu twathiĩ twaria nake rĩ, nĩguo agĩkia ngĩmwĩra ĩhĩ ona mũndũ ekaga ũguo ĩ, mũndũ nĩ aheanaga thĩna ũrĩa enaguo, tondũ we mwenyewe nĩ mũhoreri, ndarĩ maũndũ maingĩ, na weka atĩ niĩ ndegũkĩgĩa no maũndũ macio mothe makĩaria makĩaria na mũnene wake, ngĩmwĩra nĩ mwarĩkania ĩ, ngĩkĩmũria rĩu rĩ, we nĩ ũĩ kawaida gakwa, niĩ ndĩmũrerete mwĩtigĩrĩte Ngai, na tondũ ngĩkĩhonoka na kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ, ndĩmũrerete mwĩtigĩrĩte Ngai, na ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma wage kũhe thĩna waku. Thĩna wake ha ũrokĩra kũ tondũ nĩ gũkira akirire? Ndirona niĩ thĩna wake ha. Hatirĩ ũndũ ekĩte no gũkira akirire tondũ wa mbere ndarĩ mĩario mĩingĩ arĩ mũndũ mũhoreri. Ngĩcoka nĩguo ndakĩmwĩrire atĩrĩ twarĩkania nake. Rĩu rĩ twakorwo mathaa ma ranji rĩ nĩ tume nja ĩ ũkĩre tũirio akiuga aca ndigũikara gũkũ ngĩmwĩra ĩhĩ nĩ tũkumagara. Ngĩthiĩ ngĩmũgũrĩra irio ngĩcoka niĩ mwenyewe ngĩmũhe magana maigana? Ngĩmũhe 500 kũu kambuni-inĩ thĩinĩ. Wanyita? Kumagia na hĩndĩ ĩyo twathiĩ na mũthuri ũcio wĩtwo Kamande acoka kũnjĩra Ngigĩ nĩ arorire rita rĩngĩ na ndacokire kuoneka. Harĩa acokire gũtuĩka nĩ ekuoneka, acokire akĩoneka kuoneka kũrĩa Mũrorongo. Na oneka Mũrorongo ndacokire kũiguĩka hĩndĩ ĩngĩ. Kumania na hau ndaigana kũmenyekana na kũrĩa athire. Wa mbere ndendaga kũgoma nĩ tondũ wa kwenda wĩra. Na kĩrĩa ũngiuga atĩ gĩatũmire ore rĩ, ndũngĩheane tondũ gũtirĩ mũndũ wekire atĩa, gũtirĩ mũndũ wamwĩrĩte ciugo njũru, ona tiania maũndũ moru, tondũ rĩrĩa niĩ mwenyewe ndathiĩ kũmenya kĩrĩa gĩekĩte tondũ ũcio wamwandĩkĩte anjĩrire tũthiĩ kũndũ kũu. Ũrĩa wamũtwarĩte kũndũ kũu, mũnene ũrĩa wamũtwarĩte kũndũ kũu kũmwandĩkithia, anjĩra tũthiĩ nake tũkamenye ũrĩa Ngigĩ ahana. Mathiĩ amũhe mathĩna ma wĩra kwao. Ndacokire niĩ naniĩ ngĩaria na ngĩmwĩra nĩ mwarĩkania ĩĩ rĩu niĩ ũkĩngwĩra ũkĩnjĩra atĩrĩ he nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ naguo anyita ndakĩrĩ maũndũ maingĩ akĩheire no kwa ndakĩmwĩrire rĩu rĩ ndũkĩrĩgĩte mũciĩ nĩ wega kugaga ũrĩa ũhana nyũmba yaku ĩrarĩkire ng'ombe yaku ĩrĩ oro hau nĩwona kumanagia na hau ngigĩ ndaigana gũcoka kuoneka athiĩ mũrorongo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ akwĩrire ageragĩra? Aca tũtiahĩtanĩtie nake tondũ ona gũgĩgĩkinya ihinda rĩu rĩa gũtuĩka nĩ ekwaga rĩ, nĩ twahũranagĩra thimũ nake, na tondũ hakĩrĩ kanyũmba ndamwakagĩra ke haha rĩ, nĩ ndageragia gũkĩmwĩra harĩa mwaka ũkinyĩte, agakĩndũmĩra mbeca cia mabati, agakĩnjĩra aca mami, rĩu nĩ ũkũruta kĩna hana nĩ niĩ ngũgũtũmĩra na akandũmĩra na mwaka ũgagĩthiĩ o na mbere. No rĩu twagĩthire ũguo tũtakĩhĩtanĩtie na gũgĩkinya hĩndĩ akĩnjĩra aca mami rĩu nĩ ndahana ta ndanina mbeca ciakwa. Kagombe ndamũrĩithagĩria haha akĩnjĩra nyita gacaũ kau wendie nĩgetha mabati marĩa matigarĩrĩire ũkĩgũre. Na ngĩkĩendia gacaũ. Rĩu hĩndĩ ya gũkĩmũhũrĩra ndĩmwĩre tondũ nĩ ndendia gacaũ kauma mbeca cigana ũna na mabati mekũgũrĩka maigana ũna, nĩguo thimũ yake agire kũingĩra. Mwana-rĩ, ndarĩ hĩndĩ agatiga gwĩtwo mwana wa mũndũ. Na nĩguo ndera mwana ũyũ wakwa, ndamwĩra ingĩkinyia mĩaka 200 ndĩ muoyo, na ũkinyie mĩaka 100, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtigwo gwĩtwo mwana wakwa. Nake ũcio tondũ nĩ mwana wakwa nĩ irigithathi rĩakwa, Nĩ irigithathi rĩakwa, na arĩ irigithathi rĩakwa ndirĩ hĩndĩ ingĩriganĩrwo nĩwe. Na ta ũrĩa ũĩ wega ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Luka 15, ũhoro wa mwana wa, wa, mũndũ- wa, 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 mwa- wa prodigal son, mwana ũrĩa worĩte, ithe atũraga ekaga atĩa? Ithe atũraga okagĩra o kĩroko agaikara acũthĩirie kũrĩa mwana wake athi athiĩ. Ciugo icio tondũ ndanacihunjia mũno, ndaigire kaĩ ciugo iria ndanahunjia mũno ikangorerera. Nĩwona? Atũraga atũraga kĩhingo-inĩ narĩ korwo mwana wakwa ũrĩa ageka atĩa? Akoima. Ndakoretwo ena mũtumia, ndagĩte mũtumia no nĩ twakĩmwĩraga akĩgĩe mũtumia rĩu akĩgĩe na bamĩrĩ. Nake nĩ anjĩrĩte mami ona nĩkĩo kĩratũma nyende ũnjakĩre nyũmba ĩyo, wona nyũmba ĩyo yakĩrĩka yagĩrĩra rĩ, rĩu nĩ ngũgĩa na bamĩrĩ. Ndakoretwo akĩrĩ na bamĩrĩ. Mwamwĩraga agĩe nĩkĩ? Tondũ no twakĩonaga mĩaka yake nĩ mĩkinyu ya gũkorwo agĩkorwo ena bamĩrĩ. Ĩĩ no ndakĩregete na ona ndaregaga anjĩraga mami rĩ ndĩkĩria nyũmba ĩyo njakĩra nyũmba ĩyo wona yarĩka rĩ, rĩu nĩ ngũgĩa na bamĩrĩ. Nĩ mũrĩ mwaigua mweneni wa kuonekana gwake? Arĩa mamuonaga mũrorongo rĩ, watuĩka kuga athiĩ gũthambia ngari mũrorongo, na ũrĩa wamuonire rĩ, ndingiuga atĩ nĩ ng'ania wamuonire, no riboti yokaga aronirwo mũroro aronirwo mũrorongo. And since then ndaigana gũcoka kuoneka. Niĩ kũrĩa arĩ ndiciaria, ona ndathiĩ mũrorongo ndamwetha mũrorongo ndathire ngĩmwetha ngĩmwetha ngĩmwetha. Ndathire mũrorongo na ndathire kũu Gĩtengera nginya kũu arutaga wĩra, kiumia kĩgima ndĩmwethaga. Ngĩcoka ngiuma kũu ngĩthiĩ ngĩmwetha mũrorongo kiumia kĩngĩ, thiũrũrũkaga kũu kũrĩa ndaiguaga arathambĩria ngari, ndigaga gũcoka kũmuona hĩndĩ ĩngĩ kana kũmũigua. Ndigana gũkĩmuona, maita maingĩ ngakĩrwo ena gũkũ, nĩnjĩrĩtwo e Ngomu, ngathiĩ kũmwetha kuo, akaga, nĩnjĩrĩtwo nĩonetwo mũrorongo, agethwo kũu, agakĩaga. Njĩrĩtwo nĩonetwo na gũkũ mũkuru wa Njenga, nakuo agathiĩ agagĩcario akaga. Rĩu rĩ, gwakinya hau ngaigua nĩ ta ndĩkĩmwagĩte, na nginyanagia na hau rĩ, no ndĩkĩmwendete na no nyendaga acoke mũciĩ. Wona ndarĩkia cukuru nĩ ndahoire hoire ũhoro ũcio mũno, na niĩ Ngigĩ nĩ anderete mũno tondũ ndĩ cukuru nĩwe ũnderete na nĩwe ũkoretwo ena maũndũ maingĩ ma gũkũ mũciĩ. Ũguo nĩ ndorĩrĩirie mũno ngĩũria Ngigĩ athire kũ, na ngĩtuĩka wa kwĩrwo Ngigĩ ndonekaga. Nĩ ndamwethire mũno taũni, nĩ thiĩte ngacemania na arata akwa, ngathiĩ na ma cousin, ngamwetha mũno taũni, ngĩcoka ngĩũka ngĩnoga, ngĩgeria kũmwetha kũrĩ arata akwa. Nĩ tũthiaga ngĩte kũmwetha, na kũrĩa thiaga tondũ nĩ thiaga mawĩra kũndũ kũingĩ, ndathiĩ nĩ ngeragia gũkorwo ndĩna ũhoro wa kũruta wĩra na ũhoro wa gwetha my brother. Hihi mĩtugo yake yahanaga atĩa mbere ya orĩte? Kĩrĩa akoretwo eka athiĩ kũndũ kũu nĩ enyingĩrie na kũnyua njohi. Na nĩho niĩ ngũririkana niĩ ngĩmũria ngĩmũria atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ atũkagia kwao rĩ, na niĩ nĩ ũĩ ndĩ mũhonoki na niĩ ndĩmũrerete ndĩ mũhonoki rĩ, nĩ mũrĩ mwona nyuĩte njohi? Ũrĩ wona nyuĩte njohi niĩ tene tene waku? Nĩ tondũ ngĩkĩhonoka gakĩrĩ kana kanini. Rĩu rĩ, ngĩkĩmwĩra ngiĩ mũndũ atũkagia kwao, na nĩ nginya niĩ ũkĩndũkie. Mĩtugo ĩno ya kũnyua njohi rĩ, nĩ kũ ũrarutire? Koguo ũndũ ũcio wa kũnyua njohi, niĩ noguo ingiuga mũtugo ũrĩa ingiuga ekire atĩa, na ũcio nĩ ũrĩa mũndũ agĩaga na mũtugo ũrĩa ũtarĩ wa wa kawaida, ĩ wa gĩkwao. Nĩ tondũ mũndũ agĩtũkagia kwao mũciĩ. Akwĩrire atĩa wona wamwĩra? Agũcokeirie atĩa wamwĩra ũhoro wa njohi? No gũkira akirire, ndarĩ ũndũ acokirie ũngĩ. Wanyita? Ndarĩ ũndũ ingĩongerera makĩria ma ũguo. No gũkira ekire atĩa? No gũkira akirire. Thamiri cimwĩraga ũmwe wanyu atũraga kũ mĩaka ĩyo yothe? Niĩ meciria makwa rĩ, niĩ niĩ igũrũ rĩrĩa hoyaga kana Ngai igũrũ rĩrĩa hoyaga, ndarĩ anjĩra mwana ũcio wakwa nĩ akuĩte. Wona? Tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ akĩnjiguagĩria maũndũ maingĩ na akamenyia maũndũ maingĩ rĩ, rĩu niĩ ndaikarĩte ta Jusufu ta Jakubu rĩrĩa Jusufu akĩkire atĩa? Orire. Eh? Atũraga acakayaga atekũmenya Jusufu agĩkorwo ekĩte atĩa. Acokire kũmuona thutha wa mĩaka mĩrongo ta, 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 thutha wa mĩaka ta 30. Akiuga mwana wake nĩ ekaga atĩa? Nĩ atũraga muoyo. Rĩu niĩ na naniĩ akorwo mwana ũcio wakwa nĩ atũraga muoyo, Ngai nĩ agakĩmũcokia. Ona ithuĩ ũngĩũka rĩ, tũgĩkorwo tũrĩ andũ makenete na tũrĩanĩre na tũcanjamũke na meciria maitũ mahurũke. Ndimenyaga nĩkĩ gĩakĩmũhĩngĩcire, meciria makwa manyonagia arĩ o muoyo we. Ngĩcoka mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ, ngĩĩ no tũhote gũteithania nake harĩa ingĩhota, tondũ nĩ anderete mũno. Niĩ nĩ njũĩ kuma form 1 ndĩ form, ndĩ primary na ndĩ form 1 nginya form, form 2 na form 3, nĩ akoretwo akĩrora maica maitũ mũno ma niĩ na brother yakwa ũrĩa ũnyumĩte thutha na airĩtu arĩa aitũ, sister arĩa aitũ. Ũguo nĩ akoretwo akĩrora macirahi, macirahi maitũ mũno, na ona niĩ no njuge tondũ Ngai naniĩ nĩ okire akĩndeithia, ingĩhĩtia ndĩmuone mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩteithania nake nginya ndagĩka ya mũthia. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mwana wao. Ngige niĩ ndĩ mami wanyu, no ngwĩrire nĩ tũbatarĩte nĩwe mũno ũcoke mũciĩ, tondũ tũtiakĩhĩtanĩtie nawe, na ndwatũrakarĩtie, na ithuĩ tũngĩkorwo nĩ twagĩkũrakarĩtie rĩ, no ũgĩtuĩke wa gũtũrekera. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ tũthĩnĩkaga mũno rĩrĩa twagwĩciria. Tũthĩnĩkaga mũno ngoro, ona ta niĩ nĩ ndũraga ngũcaragia. Ngigĩ wana tarĩ we mwana ũrĩa mũkũrũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ rĩ, no njugire nĩ tũthĩnĩkaga mũno meciria rĩrĩa twakũririkana. Tũgakĩũria ka twagwĩkire atĩa, tũtiagĩkũhĩtĩirie na nĩ wagĩthire biũ. Ngige nĩ ngwenda gũkũgeithia wĩ harĩa ũrĩ, na niĩ nĩ niĩ brother yaku, na we nĩwe brother itũ ũrĩa mũkũrũ. Na wĩ ta irigithathi ritũ, ona ndĩ gũkũ niĩ nĩ njiguaga ndiganĩire itarĩ na itakuona irigithathi rĩakwa. Ũguo no njuge wĩ harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, wĩigue mũciĩ nĩ kwanyu, na ũngĩkorwo wathira rĩngĩ nĩ ũhĩtĩirio rĩ, arĩa makũhĩtĩirie niĩ no njuge gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia, na no njuge nĩ makũrekeire. Nĩ njarĩtie na baba mũno makĩria, nĩ twaikaraga thĩ tũkaranĩria nao, nĩ njiguaga mena kĩũndũ kĩu ngoro mũno, na nĩ makũrekeire. Mami nake nĩ akinyire handũ ũguo agĩũka akĩnyitwo nĩ mamĩrimũ nĩ ũndũ wa ngigĩ gũthiĩ. Na ũngĩcoka maũndũ maingĩ gũkũ mũciĩ no ma, no ma, no matuĩke ma kũhorera. Ona niĩ ndĩ cũguo no ngwendete na ndĩrenda ũke mũciĩ twaranĩrie mĩaka ĩyo yothe na woka nĩ ngakena Ngigĩ tondũ wĩ mũndũ wakwa Ngigĩ. Ũcoke mũciĩ na ũtũcokerere na nĩgetha ngoro citũ ciiganĩre. Rĩrĩa ũgacoka nĩ tũgakena na nĩ tũgakwamũkĩra o ũguo ũhana, o ũrĩa ũhana ona okorwo nĩ atĩa kana atĩa, twĩ ready gũkwamũkĩra. Wĩ thakame itũ na wĩ witũ nginya gũkua. Ngigĩ no ngwĩrire ko rĩa mũico rĩa twaririe nawe kũrĩa Gĩtengera kũu kwa Baburi kwa marutaga wĩra, ciugo iria twaririe nawe ngĩkwĩra maũndũ mothe ngĩkwĩra nĩ kwagĩrĩire ũkanjĩraga thĩna ũrĩa wĩnaguo na twarĩ tũngĩkũbatara ona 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 ithuĩ no ũtũbatare. Na ciugo iria angĩkorwo kũrĩ ciugo ingĩkorwo ndakwĩrire cia gũkũrakaria, niĩ no ngwĩre ũndekere na ũcoke mũciĩ. Nĩ tondũ kumagia na hĩndĩ ĩyo, kwĩ maũndũ maingĩ mũno na mathĩna maingĩ monekete thĩinĩ wa ciana cianyu ona nginya ithuĩ tũrĩ aciari. Angĩkorwo he handũ wahĩtĩirio rĩ, gũtirĩ mehia matarekanagĩrwo. No ndĩrirĩrie ũcoke mũciĩ nĩgetha meciria ma arĩa mũciaranĩirwo nao ona ithuĩ tũrĩ aciari tũhũmũke meciria. Samuel Ngigĩ Kĩmote kuma itũra rĩa Ndonga, Kandani, Sabasaba, kaunti-inĩ ya Murang'a. Mĩaka ikũmi nĩ ĩrĩkĩtie gũthira kuma waimagara na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Mami wanyu atwĩra o ta ũrĩa baba wanyu atwĩra atĩ matũire na kĩeha na kĩgirĩko kĩa ngoro na meciria hamwe na andũ arĩa mũciaranĩirwo nao. Matũire moranagia atĩrĩrĩ, wathire kũ? Coka mũciĩ magĩe na thayũ wa ngoro na meciria. Wathire kũ Samuel Ngigĩ Kĩmote? Njĩtagwo Simon Kibe.